Riu undu ucio ungi twageririe guthondeka ni uhoro wa department itu ya radiology. Tondu macini iria twari nacio ciothe ciari macini obsolete kana macini ciambaneirio na thibitari iyo hindi ria yombagwo. Riu ngire ni twari na mutaratara wari hau gabere ni twaheagwo support na ni ngwari uhoro ucio hau gathutha-ini kuma kuria KU kwi agreement ya sainetwo ni governor uria wiriga kwehera Governor Nyoro magicaina na minister wa health ugwitwo Mutahi Kagwe na witnesswo ni Professor Olive Mugenda uyu chair wa KURTH na hebia ciagerire kumaga national government igoka Gatundu nigetha improve tondu meka research yao monete Gatundu ndithondekaga o andu a Gatundu. Koguo ni thibitari wagire ukorwo ukiheo support ni national government na mufatara-ini ucio ni ari expandwo na in both infrastructure na in terms of service na ni kwatwikite no itwike on annex ya KURTH. No riu twaingira hindi no riu thirikari no njeru yaingira ri bilia Gatundu ya receivaga istirega guoka. Riu koguo maundu maingi maria mari macini iguru ri taru macini ukoni cio cia x-ray ri citingihotire kugurika na nona nayo county ndiraheo bia iria iheagwo level 5 cia Gatundu iraheo cia Kiambu to twina level 5 ithatu twina Kiambu twina Thika na riu Gatundu. Riu county ya Kiambu iriceivaga cia Gatundu cia Kiambu na cia Thika koguo Gatundu yari excluded ni undu wa mubango uyu ungi. Riu twaga mbeca tugikorwo twina thina muingi muno tugikorwo department ya radiology ni ya kua itwiga so to say tondu gutirakiri macini ona emwe. Riu ri ngira governor tondu ona gukiri na mathina maya mari kuo ri ni tukwenda andu aya ni itu na ni akuna ni ahuri akura tutigutura turanagia no gekira macini na no utagekira na governor to ni mundu reasonable agitikira na ta wiki mweri kana mieri iri mithiru ni twiriga guthie kuu na tukiraunch macini njeru ya x-ray tukiraunch macini njeru ya ultrasound. Koguo department tukimiukiria department koguo ungethie Gatundu umuthi twina the most current machine ya x-ray bisha irahura bisha quality na twina the most current bisha ina machine ya ultrasound tondu uria kurathiite andu itu maragiikite tondu nona kugutari na utungata wa muingi thibitari ya public gutari no tungata andu itu ni ma exploitagwo muno especially uhoro wa bica ni uhoro wa thibitari ici cingi cia private to ni gukora ona ringi matire na macini iho ya kuhura kiria urenda no ni meguthie no andu itu ni mathukire muno magakwendetera gabica koguo ona warehera ndagitari ageria ku interpret ndangihota kana ona guthondeka uri guthondeka ri undu gukuhona kana ugakora ni hindi watwika worst tondu ni ta gutwika watwika misdiagnosis. Riu ri twina macini ingi ku bado ya CT scan iyo yahite ni undu turari na tamenya umenye ati thibitari ya Gatundu miaka yothe yatura miaka 10 kuma hindi ya expand tugiakirwo tawa wane ni andu a China. Transformer ya Gatundu thibitari igikwo connection njuru ya thitima koguo macini ya CT scan ikoretwe sinite tawate nyamo power guard kana UPS mwaki wayo koguo nayo ni turageria kumiukiria na governor ni kaikum kapati kau karendekana gatikoretwo kuo koguo niko tura import nigetha karatwa hairo supply nigetha import nigetha tuhote kukiria nayo CT scan department. Koguo uria ngwenda kumwira ni atiriri nona ndirathi ngikuheaga department riu ri uria kuri ni atiriri thitima ni turastabilize riu twina transformer irahe thitima Gatundu stable koguo gutire uhoro wa thikwari uhoro wa thitima ringi na nikio umuthi Gatundu ngithie twina kiganda kirathondeka oxygen ateithio ni ithu turahe Kiambu yothe oxygen Gatundu thibitari ithu turahe Kiambu yothe na umuthi turaria nawe haha gitanda-ini giothe kia murwaru wa Gatundu inpatient beds gutire gitanda gitari na oxygen ikinyete hau. Koguo ri uria ndenda gukwira ni atiriri soon ni tugukorwo tuki operationalize ICU itu
na machine cia operationalize ICU nĩ nginyu. Koguo tuge by mweri wa gatano tukwambĩrĩria na itanda 6 cia ICU tuthiĩte 12 tondu capacity itu nĩ itanda 12. Rĩu kĩrĩa challenge ĩrĩa twĩ nayo nĩ ũhoro wa ndagĩtarĩ tondu na nurses, na nĩ ndĩrerire governor no nginya atwandĩkĩre nurses tondu nĩ ICU yendaga ta rĩu tũngĩkorwo na itanda 6 turanidi nurses 12 dedicated guikara hau ICU. Na nĩ ũkĩũĩ tũkĩrĩ na challenges ũhoro wa aruti a wĩra medical fraternity. Koguo mau nĩ maũndũ in progress, but what I can assure you machine nĩ tũreharĩirie wega, twĩna anesthetist ũrĩa wa cooperate kũu kĩrĩa ICU itũ, na nĩ tũretha a clinical officer or trained in emergency medicine nigetha tuhote gukorwo ati ICU itu ni rathi na mbere. Rĩu njoke ndĩmwĩrĩre kĩndũ kĩngĩ kĩrorete gũka Gatundu ni oncology, uhoro wa cancer. Oncology department itu ni ĩtawa 2 block ĩrarĩkirio hau ni andũ a KURTH, na twĩ hakuhĩ kũmĩ operationalize within this year ni gukorwo twĩna uhoro wa ũtungata wa cancer Gatundu. Nĩ tũgũkorwo na ICU bado ya ciana newborn, ata waciara kana hihi gatarĩ gakinyanĩru kana gatarĩ no gathiĩ na karindo na gakorwo ke ICU gatorwo natharĩ na gakorwo gagĩcugurĩkĩrwo. Na nyamũ icio citũ cierĩ nĩ state of art. Koguo ũrĩa ndenda kuga thibitarĩ wa Gatundu nĩ tumĩte kũraya, tũtirĩ tũrakinya, na ndikwenda njikare haha njĩre andũ aitũ nĩ tũkinyĩte harĩa tũrenda gũkinya. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ũtungata ũrĩa hetwo na mahinda marĩa ngũkorwo hau rĩ, nĩ ngũgeria kũbeta. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndikompitaga na andũ acio angĩ ũrĩa mareka. I compete with myself. Na nĩguo ngwenda kwĩra andũ a Gatundu atĩrĩrĩ, matiga compete na Agakani na kũrĩa kũngĩ kana KU kana kũrĩa kũngĩ, tũ compete na Gatundu. Results ũrĩa kũrahanaga mweri ũrathirire rĩ, nĩguo kũhuana ũmũthĩ, nĩguo kahana mweri ũyũ ũngĩ, mwaka ũgĩthira rĩ, nĩ tũ improve ĩte nigetha rĩrĩ kahora rĩ nĩ tũgũkinya harĩa tũrenda gwĩka atĩa. Koguo rĩ ndikwenda njĩre andũ aitũ gũtirĩ na challenges, no niĩ ndĩ wa mũrĩgĩ tondu njĩraga andũ niĩ ndĩ ũmwe wa candidate agũthondekerwo thibitarĩ ĩyo. Ndikwĩrire ndĩ wa Karinga, ta rĩu ingirara taruto ndaire kũrĩa gwitũ Karinga rĩ ũmũthĩ rĩ, ingĩũkĩrire ndĩ mũrwaru njoyo hau ngĩtwarwo thibitarĩ ingĩambĩrĩra kũ Gatundu. Koguo rĩ no nginya ndĩmĩthondeke nigetha ona niĩ hĩndĩ ndĩ kũu maita marĩa maingĩ no ndware gũkũ na kũndũ kũu. Aya akorwo nĩ aciari akwa matikĩrĩ kũu, akorwo nĩ andũ arĩa hihi tũmagonie mũno mekũu. Koguo ndĩraruta wĩra ũcio ta ũrĩ wakwa, na ndĩmwĩre ndĩraruta wĩra ũcio atĩ tondũ wĩna mũcara. In fact o ũrĩa ngwĩrire kũrĩa St Augustine Gĩkure, rĩu gũkũ nakuo ti tofauti, na gũkũ rĩu nakuo ũtũraga mĩcango-inĩ ya bill ndakugeria guteithia andũ aitũ. Koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra challenging, no ngawokiria ngĩmwĩrire ũtungata kwĩ mũingĩ ũkumaga ngoro-inĩ, na ndĩrageria gũtungatĩra andũ aitũ, nĩ tũrageria gwĩka marĩa tũngĩhota within the resources iria ciĩkuo, na nĩ ndĩrageria ona gũpush thirikari nene tondu ngirimiti kana agreement, na nĩ ngũkuonia agreement ya oro rĩu rĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ minister na wa Mutahi Kagwe, nĩ Nyoro na nĩ Professor Mugenda rĩ ya mbia twagĩrĩire kũ receive, twagĩrĩire kũnyita mbia icio nginya mwaka wa 2025-2026. Koguo nĩ twagĩrĩire kũheo mbia citũ cia last year na cia mwaka ũyũ tũgũthiĩ 2024-2025. Na tondu itirĩ iroka rĩ no njũrie leadership ya national government tutige usiasa na maundu ma ugima wa mwĩrĩ na mbia icio cirekererio nigetha onakorwo nĩ tawa tu yo ndĩrakwĩra ũhoro wayo tondu hĩndĩ ĩrarĩkire infrastructure kĩrĩa building na infrastructure ciayo rĩ nigetha tuhote kũmĩgũrĩra macini, nigetha tuhote ku-operationalize na nigetha tuhe andũ aitũ ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Na rĩu haha rĩ ngĩkĩũria mũmbunge witũ tondu nĩwe mũmbunge nĩwe ũkoragwo nĩwe twaragĩrĩria kũrĩa mbia cigayagĩrwo kũrĩa thirikari nene. Ngamũririkania ũcio nĩ wĩra wake nigetha athiĩ kũu ang'ang'ane budget-inĩ make sure mbia citũ ciĩho, tondu ciaga gũka
no tukamuria kiuria no tukamuria atiriri tondu korwo ni JJ ri kana no ngiri ito ingirorio kiuria kia mbia icio koguo ri na tondu andu agatundu no marari haigoti ta andu aria angiri ndirona ari wega ma discriminatewo bia cia agrietwo na thirikari kana yale ya mugathe Uhuru ri thirikari ni thirikari ohara wa mioera uthia na mbere na mifatara ire irari kuo koguo hau no ho ingenda kuga njuge atiriri ni tuhinyiririkite muno tondu nona turathie county-ini ngathi kwariria governor governor ndari na budget itu tondu hetwo bia cia kuma national ndaraheo cia kiria citu iragera through KURTH ndathi gwi professor Mugenda kana CEO murata wakwa gwitwo ndakana makanjira matire baranyita bia koguo ri na njokerie Ngai ngatho njokerie minister witu gwitwo Moses Kuria ngatho muno tondu ni ngoretwo na mubunge ni ngoretwo ngimera uhoro uyu no Moses Kuria ni ageretie kuhurana na uhoro kuria treasury na he marwa erega kwandikirwo kuma treasury mako direct bia ciuke no niyo nandikirwo marwa ndirona mbeca kana ndahura ndiraigwa bia ni ciukite koguo hau no ingiuga atiriri magerio fast track